Nĩ tabarira ya waki wa barabara ya kilomita 30 iria itanyitwo kuguna muingi wa Mwihoko na njira nene hoka ni uthii wa na mbere undu umwe na kwarahura wonjoria mwena uyu. Guthuka gwa barabara mwena uyu ni gucungiririe gukundera gwa biashara ni muingi kuritoherwo ni mithiire makionjorithia na ugwo ituura riri rigatigwo na thutha hari uthii wa na mbere. Ni uhoro wa magegania tondu ituura riri ni ituura rirakoretwo hihi rikanitio na rikoneka kanitio tari handu thutha muno makiria, no riu ihinda riri ni riahinguka na njira imwe nene muno makiria. Muingi uyu oho ni utetetie atongoria matiganite aria mameragira kumathondekera bara mwena uyu indi matigana kuhingia ciiraniro ciao. No ni ndiracokia ngatho thoni nyonete mwathani gukorwo na bara ino ni kiama kinene muno tondu toragia ngai watiganirwo ni ithui tondu andu a gicagi moka twamera moke gucera guku magaturia ngai inywe muga muri o Nairobi. Mwena-ini wake mubunge wa Ruiru Simon King'ara uria wikinyirie mwena uyu guthurima mwaka uyu augite bara ici itanyitwo gukareka ihinda-ini ria mwaka umwe na mieri 4 yukite guku akiuga ni gugwakwo ceceni ya borithi ihinda-ini ria mweri umwe niguo kugacirithia ugitiri mwena uyu. Ituura ria Mwihoko ria rina barabara cigukorwo in the long run kamwira kahinda gaitu karia tuhetwo ni andu a ituura riri ria Ruiru kumarutira wira ni gugukorwo na kindu about 30 kilometers ira igukorwo igithiuruka ituura ria Mwihoko na njokeria thirikari ngatho muno ni gwiciria meciria ta mau. No ona thengia wa kwambiriria kwa waki wa barabara mwena uyu muingi uri ona mateta ma wagi wa mai matheru maria macungagiriria okugwatwo ni mirimu. Turahoya maendeleo mangi tungienda ni mai tutiona mai ma kunyua tondu makoragwo me macumbi uguo tungikirirwo mai ri no tucokie ngatho na ituragwa Ngai na tugacokia ngatho ni undu wa undu ucio. Handu-ini ha Kameme TV ritore kwa ni Wambui wa Maina.